Onjoria aria mendagiria indo ciao barabara-ini ya Soko Mjinga ni meguthamio kwa ihinda niguo mahe mweke waki wa ndonyo iria mariendagiria na kuhurira biacara ciao mategutunga morito maingi. Onjoria aya makoretwo magiteta makiuga matoire marirwo ni riua na magetiria mbura na heho hindi ya gathano guku aruna ao mwena wa kaunti ya Nyandarua makienderia thiini wa ndonyo iria mathameirio. Kuma ya thoko no yacenjirie ithina guku githoko tukira guku kwina corona tuko tugitaga githoko to ni matuthukirie thoko eriku na tukenda mo tungiakiro sendi nitukuigua wega. Matanya mao ni ati megwakirwo thoko marihotaga kuiga na kwenderia indo ciao mategutengerera aguri barabara-ini. Irio citu twarehe nyingi irego ni bunda tondu hatire sendi tungiiga ati mundu no akumbire na riu ri muhesibia witu Ngai angimuteithia tuonekere na tucaire. Kuringana na gavana Nyoro, mihango ya kuiguithaniria mugunda uria ugwakwo ndonyo ino niyo iraceritheirie waki wa thoko ino na riu kuona ni maiguithanirie na ruhonge rwa barabara nene KENHA na ruhonge rwa kurangira mitutu KFS kuria gugwakwo thoko iria onjoria aya mariendagiria. Gutire hindi tungirakire thoko ino tutoe design ya KENHA na tutoe kati Kenya Forest Service ni atwitekeria na ni atuhe marua. Waki wa ndonyo ino ni umwe wa mitaratara iria yambikitwo gicigo-ini kia ubunge kia Rari-ini thirikari ya kaunti na oho iri na matanya ma gwaka ndonyo ingi iria onjoria makoretwo makienderia mikira-ini ya barabara. Thutha wa ciumia igiri ni tugwikira thoko ingi mugwanja, thoko imwe nyinyi, thoko ta kuria Munyu mwena wa Gatuanyaga guku Ndeia nitugwikira thoko. Gitumi kinene kia thoko ino gucerithirio gwakwo ni kuona ikoretwo iri mugunda-ini wa barabara na mugunda-ini wa mutitu na koguo thirikari ya kaunti ya Kiambu no nginya ingire gwateire mugunda uyu niguo ahuri biashara aya makirwo thoko ya kurutira wira kuo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Soko Mjinga, Rari, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.